Aya nĩo marescuire Ruthu, ũcio etagwo Jane Kibe nake etagwo Koikei. Kuhĩrĩria Kibe. Aya nĩo marescuire Ruthu, o Ruthu imeika mwĩ njorua ya kothi. Ũngĩenda kwĩra andũ atĩa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wĩra mwega mũrutire? Egũthiginĩte egũkua nĩ rugarĩ. Ngai nĩ gũkua nĩ rugarĩ ngari-inĩ, na kũu nĩkĩo kũratuĩka atĩ kiuma gĩa thayũ. Nĩ thayũ ũrĩkũ ũkũragwo atĩ nĩ thayũ gwethagwo ahingĩrĩrio hau ngari-inĩ? Arabu ngari yake yahora ngari yathira ndikane betri nĩ ũndũ wa AC ũrĩa kũhingũrĩire yathira betri. Ona ndaima na ũhoro no scenario ya gũka kũhingĩrĩrio mbere na thutha rĩ. Hau hau yes, wĩ ta mũndũ nĩ ũkũrwo nĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũirĩtu ũcio ndĩmwĩre ime ngari-inĩ bado aregite na ngari yakĩo. Nĩ guoya. Nĩ guoya. Nĩ ũrĩa mamwendeire guoya. Ĩĩ nĩ tondũ menya imeika hau angĩkire atĩa ika no nginya angĩgũrire guoya. No nginya tũngĩokire tũmũteithie. No rĩu rĩ beti rĩ mũndũ ũrĩa ũrama advice nĩ mũndũ Nĩwe ũrahĩtia. nĩ mũirĩtu wĩ harĩa na nĩwe mũtũrĩku. Nĩatũire nĩatũrĩhĩra rent, reke tũhorere. Atũrĩhĩra rent mweri mũgima. Ĩratwĩta cũkũra.